Kings leu ishangalarete na ritwa rieru ta utheri wa rucini ni turacokeria ngai ngatho ni gutucenjeria ritwa na leu turitagwo Kings Voice Media Services ni twihokeirwo utungata mweru na mifango ya ngai no nginya ikinyanire ngai menyerera ndikagwe o ta uria unjirire na ndukareke uru undorie ukai inyuothe tutamburukie kiugo the othe mutamboini wa Kings Voice Media Services guku titakuo kumaguo. Amen. Mathani ngai twaragoco ni thengi må no må thikä nä tondå wa gå ka ngai twakå rathime na ngai twagwä ke maå ndå mega karibu sana thä iniä wa tabarä ra ä no ya hitho cia å thamaki wa ngai å kä reherwo nä tambä wayu nä kä nyanjui karibu sana karibu sana na nä getha tå nyitanä re na nä getha tå igwä kiugo kä a ngai nä ndakena må no nä tondå wa ngai gå korwo ahete kanya må thenya å yå wa å må thä na nä getha njå ke na tå thiä na mbere na kå igua å rä a ngai witå arenda tå kä igue nä ngendeire mwathani nä tondå wa kå he kanya gaka å yå nä å ndå itarä ndoya å ndå wa kawaida mwathani ngai twa rogocwo nä tondå kuona kahinda rä nä njå ä mahinda nä magaga rä mwe na nä kä o å rona nä njikarä te må no ingä goka må tagoinä nä tondå wa gwä korwo hihi ngä koretwo ngä gå mä irwo nä wä ra no ngai akä rä mwega na ngai akä rä mwä hokeku tå ragia maå ndå mothe na ngai witå nä atå eregaga mahinda-inä marä mothe mwathani ngai twa rogocwo na nä rä rä a ndona kanya ndiä ndaga gå ka wasti nyendaga thaa ciothe ngatigä rä atä nä ndoka må tambo-inä na nä ndaria kä rä a ngai witå ekä rä te thä iniä wakwa na å ndå ũcio nä å ngenagia må no gå tirä å ndå nyendete ta gå tungatä ra ngai nä tondå rä mwe nä tå kenagio nä maå ndå maingä må no no nä wega tå kenagio na rä rä a tå rerutanä kwa ngai gwä ka å rä a ngai witå akenagio nä guo mwathani ngai twa rogocwo nä thengio må no nä tondå waku we wathiä na mbere na gå ka na we å rathiä na mbere na kå ingä ra ngai twa kå rathime na ngai witå agwä ke maå ndå mega na waingä ra nä ngå kwä hoya ä tä kä ra å cie må tambo na ngai witå nä gå kå rathima ä tä kä ra tå tå gayana kiugo kä a ngai nä tondå ona kå gayana kiugo kä a ngai na njä ra ä yo ya gå cia nä kå hunjia å rahunjia koguo ngai witå akå rathime å gä thiä na mbere na gwä ka å guo thä iniä wa rä twa rä a Jesu Kristo karibu sana karibu sana nä ndä rona no mwaingä ra nä ndä rona andå no marathiä na mbere magä å kaga karibu sana na pore sana rä ngä nä tondå wa gå korwo atä rä ngä njagä te thikå nä njå ä harä kä hinda må rakä menyerete rä ngä ta mä akä ingä ragwo må thenya o må thenya no na rä u no ndä ragä cokia no ndä ragä cokeria ngai witå ngatho ona gwatuä ka atä ndä rakä ingä ra o hä ndä ä rä a ndä ronekana na rä mwe ngagä thiä ngagä korwo rä mwe nä ndä rä na kå må he mathaa no ngagä korwo ningä hota kå må he mathaa nä tondå ndä rathiä ngä gä cenjagäria å guo ngä cenjagäria å guo no ngai witå akä rä mwega na akä rä mwä hokeku ndå na kahinda ta gaka å guo må thikä rä no nawe we å thia o kä aragia ndeto njega cia ngai reke ka opportunity gothe tuona kangä twä tä kä ria gå korwo tå kä aria ndeto cia ngai kangä twä tä kä ria kå reka ngai witå amenyekane rekei tå gekaga å guo nake ngai witå nä gå thiä na mbere na gå tå rathima na gå tuä ka maå ndå mega rä rä a kuga nä ngweterera ngweterera nginya ngona ihinda ngweterera nginya rä rä a ngagä a na taimu ä rä a yuno ndä raigua atä gå tirä handå ndä rahatä kå gå tirä ikå ta kahatä kå twatä kagwo må thenya yuno kwaga mathaa twagagwo må thenya no nä rä rä a å ngä squeeze uge kanya gaka ndagä ka icio thate ndä nacio rä ndagä ka icio cigana ona ndä nacio rä reke njä ke å rä a å ngä kenia ngai witå nake ngai witå nä arä thia na mbere na gå tå rathima na nä arä thia na mbere na gå tuä ka maå ndå mega ndä kä må mbica te må no nä tondå gå tirä å ndå njiguaga njagä te ta rä rä a ndä raga gå ka mä tambo-inä nä njiguaga å ndå cio å hinyä rä irie må no na rä a ndona kanya ta gaka rä u tarä u må thä gå koma ta kana kanini nä tondå wa gå konyonete this opportunity mwathani ngai twa rogocwo nä tondå kå rä andå angä ikeno citå ikeno citå itirä na kå unja mwathani ngai twa rogocwo na icio ngä njä ra atä tambä å ka tå thiä handå twakene nä ngå rigwo ingä gå kenagwo atä a gå kenagwo na njä ra ä rä kå mwathani ngai twa rogocwo tondå ngwä cieni gä keno gä akwa nä kwa ngai å ngä enda kå njä ra tambä reke tå gakene njä tä ra kuseidi you know njä ta handå hena å ndå wa mwathani å ndå å cio nĩguo å kenagia må no makä ria thä iniä wa må tå rä re-inä wakwa nä tondå anga nä guo ndä gä korete
na kogu gikiu nikio joi gikeno thini wakwa na ukiri andu makiri o ikeno different ni kuringana mundu o uria kionaga niguo gukiagirire mwathani gaitwa rogo so no reke itukenage muno riria turaigwa cia mwathani riria turagunjia cia mwathani tugakenaga muno ni tondu ni kuri na marihi you know daga kwa kumenya maundu mathi no maingi no maundu maiguru ni mari na kiguni mwathani gaitwa rogo so to no mame no mamenye no meke mage faida ni kaba gwethurira undu uria uri faida ori faida makenya mwathani gaitwa rogo so no ndona ni kuraingira please waingira wete kire gucia mitambo na gabitu ni kukurathi mabe urathi na ndina kuingira leke ngorwo tukihoya na nigetha ngorwo tukiathiria kiugo kire ndina kumenya o muthi na nigetha tukorwo tugikiaria na tuigue uge wa mwathani leke ituhoye ngai mwega na mutugi ni ndagutia ni ndakwambararia na ni ndagutiri ngai ukihana tawe baba ni thank you ni ndagutia muno Jehova ni tondu wa ihinda riri ngai watu we na nigetha tuhote kugaya na kiugo giaku mwathani amukira ngumo na woci ni ciaku Jehova ihinda riri mwathani tutirari uyo ugo mwathani no na tutirari guthia ngai wa matuni kana tukona tari kawaida ngai witu ni gukucokeri turagucokeria ngatho na tukauga kuna wewe ngai mwega na we ngai mwagiriru baba ni wega ni tondu wa mawiko maku mwathani ni wewekithio Jehova utwe ihinda riri ngai ni twakwa bararia riu ningi tutikuriga no baba ati tu muthenya ungi mwathani ni watu he muthenya ungi baba ni kuri na andu ingi mekwirire irie kuona muthenya wa umuthi no ngai wa matuini matiri ho ithuyo twe wo ngai ti kwagirira twagireire no ni tha cia kwikirite marakara ithe witu wona ni wega mwathani tuthi na mbere na gutura ngai amukira ngumo na woci ciaku Jehova riu twakirathimithia muthenya wa umuthi ngai mwega twagwika twagwita muthenya murathime na tugatiriri baba tugikoma na tugiukira ngai wa matuini turi arathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni thengi ngai wa matuini ni tondu wakanyaga ka watu wega kuigwa kiugo giaku mwathani ni ndarathima athikiria othe aria maingirite na rembe gudinabe na kuingira baba no na tafari neno riri rithira no kuri mari ukaguthikiriria ngai itikira kumera thimira na kumeka wega ni tondu wi mwega na wi kwagiriru ngai na makiria maundu mothe baba leke merute Jehova ngai wa matunde leke kugie no ndu meguteithika kurihitukira kiugo kiria tukwani muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ni mwathani ndenea na mokoini maku ngai nigetha witikire kuguthira baba ingia gicigo ciakwa njiri andu aya mwathani ri gutiri ndu ona kimwe kingi maguna uhoro-ini wakwa mwathani no ni tondu ndiraria uhoro waku no ni tondu ndiraria kiugo giaku ngai ndahoya atiriri mwathani itikira kwaria na ngoro ciao itikira mwathani kumeka wega itikira mwathani kumaiguithia uria urenda maigue muthenya wa umuthi leke maunyite leke mwathani ngai wa matu-ini utuike wa kumatongoria baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagiguthaitha mwathani ndikaiguike wiiguike ngai ndikonekane wonekane baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndakinyihia mwathani na tabari neno ndamitiganiria moko-ini maku ngai nigetha utuike kiambiriria gitagati na kirikiro na riria twiikiririe no twikwira ni wega no twigukumiana no twikuguca na ni thiini waku na wa Mungu ti Jesu Kristo ni twahoya na riu nikiri twacokia ngatho amen and amen and amen na thank you muthikiriria wakwa we urathi na mbere kuingira ngawitwa kurathime na ngawitwa gukema maundu mega muthenya wa umuthi ndirenda tuthome kiugo kia ngai na ndirenda tuthome kuma thiini wa ibuku ria Ahibirania ndirenda tuthome kuma ibuku-ini ria Ahibirania na no tugugithoma mabuku mangi maingi na ngawitwa ni guthii na mbere tutongoretie na tuteithitie ni getha tuigue kiria twagiriire kuigua mwathani ngawitwa rogocwo na getha gituike gia gutuguna na gututeithia gwikara muturire-ini uyu na guthii na mbere tugietagirira mwathani witu mwathani ngawitwa rogocwo turathoma thiini wa ibuku ria Ahibirania Hebrews Ahibirania haleluya haleluya ni kiregire kuhinguka ino Ahibirania iyo ni ya ngarania ni yarega kuhinguka kenjethe bibilia ingira hinguka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turathoma thiini wa ibuku ria Ahibirania Hebrews na korea ni ire ndirahingura ihinguka kahora no no wega ni gututeithiriria tondu iyo ingi ni yakirega kuhinguka Ahibirania ni mwari wa ni chapter number 10 chapter number 10 and verse number 37 and verse number 37 niho turagithoma Ahibirania ni ikuhimwari wa 37 irauga atiriri
nego koruo kahinda kanini gathirari uria uroka nieguka na ndegutira ati nego koruo kahinda kanini gathirari uria uroka nieguka na ndegutira mwathani gitorogoso madiko maugaga kana riria kristo abataga madiko maugaga thini wa act mwathani gaitorogoso I don't know why ndirangana wona mafuku na gikuyu act ifukuria act ni ifukuria atomo hindi iria arutwo merirwo kana riria matiganaga na mwathani ni tondu atiganire nao mekuria meritwo mathie maikare ri mwathani gaitorogoso kuria macemanirie othe hamwe na jesu ri jesu abatiri akionekaga na hindi iyo bataga akionekaga ri mwathani gaitorogoso ri hindi iyo bataga akionekaga ri arutwo maikarire mamwiroreire nginya ni abuiririe no mamwiroreire madiko maugaga nake mwaika wa ngai agiuka akimoria ni kimwiroreire akimera uguo muona akiambata uguo muona agithie noguo gukona agicoka mwathani gaitorogoso noguo agoka noguo akonekana agiikuruka today we are waiting na tikahinda karaya gatigarite muru wa mundu acoke that is Jesus Christ niwe uracoka ucio uracoka ucio turathoma thiini wa mwari wa mirongo itatu na mugwanja ri ati nigukorwo kahinda kanini gathira gathira ri uria uroka nieguka na ndegutira kahinda kanini no kahinda kanini muno turauga kau gatigarite muru wa mundu acoke no agicokaga ri gutioe kaini aracoka ri madiko maugaga agoka ta muici uguo niguo tuwi guka ta muici tutiue kana agoka rucio kana eguka ithaa riu ringi no uria kuri kana uma wa uhoro uria kuri ni atiriri he is coming ni aroka ndoka gukuririkania ni aroka ndugaikara ta ataroka tutikone ta ikarire muno tuone ta uhoro ucio wathirire tuone ta uhoro ucio wariganire u ni undu utangithira umuthi tukuga ni aroka rucio tukauga ni aroka nonoke noguo tukaiga mwathani ngaitwarogoco nĩ tondũ mũrũ wa mũndũ nĩ aroka na ndaraikara na ndaratĩra ũguo nĩguo kũrĩ nĩguo kiugo kĩratwĩra tũrathoma thĩinĩ wa Ahibirania nĩ tondũ wakuo ũrathiĩ na mbere na gũka Ahibirania 10:37 maandĩko marauga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo kahinda kanini gathira-rĩ ũrĩa ũroka nĩ egũka na ndegũtĩra ũguo nĩguo kũrĩ wĩharĩrie wage kwĩharĩria nĩ aroka na ndaratĩra nĩ aroka na ndaratĩra mwathani ngaitorogoco kana nĩ ũhonoke kana ndũhonoke nĩ aroka na ndaratĩra kana nĩ twĩihũrie na tuge ũhoro wa ngai nĩ twatigire na tũhane ta tũngĩriganĩrithia nĩ aroka na ndaratĩra ũguo nĩguo kũrĩ mwathani ngaitwarogoco kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndoka kũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ Jesus Christ is coming na ndaratĩra nĩ tondũ ndũngĩmũtĩria kana ndĩmũtĩrie ũguo nĩguo kũrĩ atĩ Kristo nĩ aroka na ndaratĩra ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kiugĩte na gũtirĩ gaturumo kana question mark kana ũndũ ona ũrĩkũ wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩrĩa tũthomaga kĩa Ngai ũtekũhinga mwathani ngaitwarogoco are you prepared are you prepared gũka thithĩna no karĩ ekũngorahana atĩa no karĩ egũgũkorokaria atĩa mũthikĩrĩria Are you still preparing? No ũreharĩria kana ũhoro ũcio nĩ ũkumĩte mũtwe kana ũcio ũndũ ũcio nĩ ũriganĩire mwathani ngaitwarogoco
Jesus Christ is coming. No aroka na daratera. Niguo madiko maraiga. Ati no kahinda kanini tu gatigarete. Kahinda kau gatigarete re. Hine kamia kaigana atia. Hine kamia riigana atia. Kana ni mathaa maigana atia. Madiko matwira atiri. Ne kahinda kanini gatigarete. No rioroka re. Atuike wa guka. Madiko mauga atiri re. Uguo niguo guri. Ni tondu ndegutira ndaraga guka no eguka no thina tiguka kwa mwathani thina tigucoka kwa mwathani thina ni nie nawe tugukorwo tutari atia are you still prepared or you prepared kana no watigire kwa prepare kana horo ciro waku mire mutwe kana horo ciro wariganeire mwathani gaitwa roho so aige na magara rokete marauga mutika henio marauga mutiga tishu no adu methode keire kirira kiao no adu methode keire kirira kiao ate bibiria ni adu methode keire kirira kiao ore wako tondu gukorwo ukigugu mandiko matura daratira noguo ni kukuri noguo ni gukuri wedire kana wage kwirira oguo niguo kuri muru wa mundu ndaraga gucoka muru wa mundu ndaraga gucoka prepare because he is coming ajia kwe haririria kondu haririria muthikiriria start preparing kwe haririria ni kumwetekia kwe haririria ti guthikanitha kwe na andu meguthikanitha kwe na andu matorete kanitha and still ego kana matige neke because they did not prepare what they did they only go to church no kanithaine bathire mehithanie kanithaine weitha kanithaine re no gathuruo remember he's coming to choose he's not coming to pick not everybody he's coming to take he's coming to pick aria metekirete kumwetekia aria metekirete kumumbura to kumwetekia gwiki no mwetekia na ndoramumbura mwetekia no mumbure nigetha utuike prepared wacoka wamumbura continue doing his will continue with his will uria ngai witwendete na ngothia ngikuririkania nagia. You will not know the will of God if you are not reading the word of God. You will not know the will of God if you will not read the word of God. Tondu the will of God emenye kanaga tu ni mundu rurathwa makigo kia ngai waikara kuraya na kigo kia ngai ndukamenya the will of God. But if you read the word of God uthiaga na mbere na kumenya ni atia endaga athiaga na mbere na gukwiguriria agakumenyithia u no no niguo nyendaga wikare kana wiki ugathi ukimenyaga no gitaukagu muthikiriria. Today I'm asking a question. Are you prepared? Niwe haririe agioko muthi hiwe mundu urauga I wish no okio muthi kana we acio marauga ndirendiriria aikaikare Nikki, because you are not yet prepared. Have you confessed that Jesus Christ is the Lord? Niyo confessete, niyo borete, ate Jesu Christ no mwadhani. Todwa kondu borete na ogotigo. Todwa kondu borete. Mwadhani gaito rohoso. That means you are not ready. That means you are not ready. Lady is not going to church. Gotweka lady ti gothi church muthikiriria. Gotweka lady ni go confess that Jesus Christ is the Lord. Ose ni gundu ria wabe wagwika. Mwathani gaitwa rohoso. Tuthithi ni ibuku ria Luka. Luka. Ibuku ria Luka 18:18. Mandiko maraiga atiriri
Madoko mara gwa tere thini waruka ikumi na nyanya ikumi na nyanya. Munene omwe akimuria atiri murutani murutani mwega ingika atia niguo ngaga ya muoyo wa tene na tene ati munene omwe ri akimuria atiri murutani mwega ingika atia niguo ngaga ya muoyo wa tene na tene ni atia ubatie gwika ni atia ubatie gwika bibilia irauga ni mundu munene ni kuga atiriri maybe he was prime minister no koro ari MCA acio ni utui andu anene to ni mundu munene thiini wa utongoria-ini wa thi ni mundu munene thiini wa utongoria-ini wa guku thi ucio ni woretwo mundu munene ari mundu munene no ni eriririe uhoro wa muoyo na akimenya ndekuria kana ndekuriria gatagati-ini ka andu hĩndĩ ĩrĩa mũrutani arutanaga-rĩ mũndũ no gũthikĩrĩria athikagĩrĩria no ndeyonithagia kũrĩ andũ ta araigua kana ta kũrĩ ũndũ aranyita no nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe amenyire wa mwanya mũno atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo muoyo wa tene na tene togũtũra tu tokũgĩa mũtũrĩre wa gũkũ thĩ togũikara wega tokũrĩa na kũnyua togwaka manyũmba manene tokũgĩa na biacara iria nyingĩ mũno tokugia igweta kana kugia ritwa it is not enough korona ngia ritwa ri tikoiganu korona ngia maundu mothe mathina ri it is not enough I need more hare kindu kengindira batara kia mwanya mundu ri ndira batara wa mwanya ri that is the life muoyo cio wa tene na tene uri utangionu ni tondu ndina indo cia guku thi uri utangionu ni tondu ndina igweta na ndina ritwa uri utangionu ni tondu wa kumenyekana muno asa utu cio wonekanaga tu ni kugia na hitho ino mundu uyu aretha murutani mwega ni ateithika nigetha ngagia na muoyo wa tene na tene kana nigetha ngie na muoyo wa tene na tene ino ni hitho murutani uyu amenye mundu uyu munene amenyire ati ona gwatuika ndi mutongoria he kindu njagite ino hitho ndimenyekanite ningi no ngai aguteithirie umenye ati thengia ya kugia na maundu manene thengia ya kuga ndirenda peace of mind ndirenda kugio ni mundu I can live without anybody bothering my life mwathani ngai tå rogocwo no ndå re må tå rä re wakwa wa gä keno no atä rä rä må thikä rä ria nä gä keno kä rä kå gä kä rä te kå gä a na muoyo nä gä keno kä rä kå gä kä rä te kå gä a na muoyo å ngä gä a na indo cia gå kå thä na ndå rä na muoyo it is in vain all is in vain ingä gä a na mbia ingä aka manyåmba manene ingä menyekana na ndirä na muoyo it is in vain må thikä rä ria tiga kwä rirä ria maå ndå ma thä no marä a arä tå hå tå hå må theri marä a arä tå hå tå hå må theri kwä na andå menamo no rä rä må ndå ma thä inä wa muoyo-inä å yå nä ariganä ra ndakaririkanä ka tene wa tene nä orä ra mwathani ngaitwo rogocwo må ndå å cio nä kå ra ora nä kä nderirä-irie å ndå å rä a å rä wa gå tå ra erirä-irie kaå ndå ka ihinda inini mwathani ngaitwo rogocwo nä kä o mandä kå maraiga atä rä rä maratå hengerekano å rå wa må ndå warä mire akä gä a na magetha maingä thutha wa magetha macio rä bibiria ä rauga atä rä rä augire atä rä rä ngwä ka atä a rä u nä tondå nä ndagä a na magetha maingä akiuga nä makå mbie gwaka
agiaka makobe arora makobe make ne kuihura maihurite arora yushu onde no die kiria magetha maya utoro wako wothe akiwaru dino ndungi dire no ndungi guikara the die na nyui bibiria mweta akirimu ekauga kirimu giki kirimu giki kotowe utuko wa mothe nindiravatara ngoro yaku rä u rä tondå wakä getha rä rä u rä ä tondå nä waka makåmbe na wa maiå ria rä no watiga kä rä a thithino yaku yothe yeguna na andå matarä mire yeguna na andå matarä mire nä kä tondå maå ndå macio nä mo wona wona megä keno nä mo wona me mega wariganirwo nä kå rä na å ndå mwega gå kä ra å guo å rona na maitho maya ma mwä rä må thikä rä ria nä kå rä maå ndå mega mega matonekaga na maitho na maå ndå macio rä matonekaga na maitho rä aingä matimenda tondå twendaga kä rä a tå rona na maitho na nä yo hitho ä no yamenyekana nä må ndå må nene å yå tå rathoma thä iniä wa Luka 18:18 bibiria yauga nä må ndå må nene må no no nä amenyire atä rä rä thengia ya å nene wakwa rä thengia yake rä a ndä na kä o rä nä kå rä na kä ndå gä a bata må no kä thä iniä wa må rutani å yå bibiria yauga akä må cema agä thiä akä må ria må rutani mwega enyihä tie nä atä ingä ka ngä na må yå wa tene na tene nä atä ingä ka nä igana marerirä ria å horo wa muoyo wa tene na tene å må thä å yå tå ratå ra maica na nä maica megwati må no tondå we are preparing the coming second coming of Christ he is coming mandä ko matwä ra atä rä rä thä iniä wa Hebrews 10:37 å rä a å roka rä ndatä rä te gå ka no aroka he is still coming he is still coming the second coming of Christ is near he is coming are you still preparing or you don't care or you don't care ego korotaria tia when Jesus Christ is coming ago korotaria tia tonya roka mwathani gaitå arogocwo to nä aroke gå kå rä å tari atä nä å rerirä ria kana ndå rerirä ria mwathani gaitå arogocwo nä yaku ä cå rani not unless you get that desire in you å gä na that desire wä rirä rie wä rirä rie kå gä a na muoyo wa tene na tene waga kwä rirä ria he will not you know ndegå gå boci ndatindäkagä rä ria he will not force you for what is precious mwathani ngai twarogocwo asa ndangä kå mbåtha na nä kä o kwä raga it is your free you know it is your choice you choose either to live or to die you choose mwathani ngai twarogocwo nä gå choose å gå choose kana nä å kwenda muoyo å yå kana ndå kwenda ngai witwarwo tå teithia tå thure kå gä a na muoyo tå thure gå tå ra na wathura uge nä ngwenda gå tå ra nä mwega må no ngai å yå nä egå kwe muoyo å cio angä korwo nä å kå mwä rirä ria angä korwo nä å kå wä rirä ria mwathani ngai twarwo gocwo Psalms 40 mugari wa mbere Zaburi 40 mugari wa mbere mandiko maraiga atiriri mandiko maraiga atiriri thiini wa Zaburi 40 mugari wa mbere haleluya
Glory to God. Glory to God. I thank God. Muhari wa forte. Then you are the free. Ate de Jehova o girereirie. Nake agithikireria akeigwa kirero giakwa. Detereire Jehova. Negweterera detereire Jehova. Negweterera twetereire Jehova o girereirie. Nake agithikireria akeigwa kirero giakwa. Mwathani ngaitwa rogoso. Akeigwa kirero kyoryo reriria. Nyidio nike kirakureria. Kwe mwondo ularirio omothe nigwa kanyumba. Kwe tularirio ni maundu different, maundu ngorani. Mwathani ngaitwa rogoso. Kira kirakureria tikyo kiranderia. Tondu kwe mwondo angikorwo maitho maku marona maundu maya maguthira. Angikorwo uri ovoini iyo uguthie na mbere na kuririra maundu macio mathino. No nari korwo wagaruruka umenye ni kuri kindu givata. Umenye ni kuri kindu kiega. Umenye kuni kuri kindu gitagwo muoyo. Kindu gitonekaga na maitho maya. Kindu kionekaga ni mundu wi roho-ini. Mwathani ngaitwa rogoso. Something cannot be seen with this eye. Maundu monekaga ni mundu wi roho-ini. Na nimo mundu uyu wamenyire thii. Thiini wa Luka 18:18. Maandiko mauga ni mundu wari in authority. But he knew secret that there is something that cannot be seen. Ni mundu uguo irabatara tu o desire. Ukia na uhoro ucio wa kwĩrirĩria. That I desire to live. What can I do to live? What can I do to get life? Mwathani ngaitwa rogoso. It is not to get money. To uhoro wa kugĩa na mbeca. To uhoro wa gwaka kugĩa na manyumba. Mwathani ngaitwa rogoso. To uhoro wa kugĩa na maundu macio. No riri ni kugĩagĩire na hitho. Ĩra Ngai akũguũrĩrie mũthikĩrĩria. Ĩra Ngai akũguũrĩrie. Ũrie Ngai nĩ atĩa ingĩka nĩgetha ngĩe na muoyo. And that one, you will get it still in the book of God. Still in the Bible. Nĩ kwĩrĩte. Ingĩka atĩa ngĩe na muoyo. You confess Jesus Christ is the Lord. Hau nĩho muoyo witũ wonekanaga. Jesu nĩwe muoyo. Muoyo ndũngĩwona outside Jesus Christ. Muoyo nduonekanaga kũndũ kũngĩ. Muoyo wonekanaga nĩ kũgĩa na Jesu Kristo. Mũthikĩrĩria. Nĩ ũrenda, nĩ ũrerirĩria kũgĩa na muoyo. Muoyo wonekanaga nĩ kũgĩa na Kristo. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ, ndetereire Ngai ongirĩrĩirie nake Ngai akĩigua kĩrĩro gĩakwa. Ndakwairĩra ciitũ nĩ ngũrani. O mũthenya ũrĩa ũtarĩ ũrahingũka maitho kĩrĩro gĩake ararĩrio nĩ maũndũ ma thĩna magũthira. I cannot mention them. Nĩ ũmoĩ. Ũngĩararĩrio nĩ mwana, ũngĩararĩrio nĩ kĩhiko, Mwathani ngaitwa rogoso. Ũngĩaragĩrio nĩ macindĩci, ũngĩararĩrio nĩ mũgũnda, macio mothe nĩ maũndũ ngũrani. Macio mothe nĩ ma mũndũ ũrona maitho make maya ma mwĩrĩ nĩmo marona. No mũndũ ũcio wĩna kũu rĩ, ũcio mũndũ wake wa na thĩinĩ ahingũkĩte rĩ, kana maitho make ma na thĩinĩ mahingũkĩte rĩ, ndararĩrio nĩ maũndũ ma gũthira. Ararĩra ta mũndũ ũyũ. Aroria nĩ atĩa ingĩka ngĩe na muoyo. Macio nĩmo maũndũ marĩa maramũrĩria. Macio nĩmo maũndũ maika marĩa arathingata. Mwathani ngaitwa rogoso. Macio nĩmo maũndũ marĩa ararĩrĩra. Narĩ korwo twarĩrio nĩ maũndũ macio. Twarĩrio nĩ maũndũ macio ma gũtũra. Na nĩ muoyo wa tene na tene. Ta nĩ thĩinĩ wa Habakuku. Habakuku 2:3-4. Habakuku 2.
Habakuku igere na mutikamakyo ni negana ndiria muraigwa ni ndiria mayakwenda yene tondu gwiraga kuria jikaraga dikaraga denyika na tiatothe marumagirira undu umwe koguo ri mukaiganira tukihujerera kuina inegene ni tondu kigo kya ngai no nginya githira mbere kana kuina inegene kana gutiri mwathani ngaitwa rogoso Habakuku igere ri mwari withatu na inya irau atiriri Nigukorwo oyo wetereire ihinda riria rituetwo waragia uhoro wa matuko ma muthia na ndungituika wa maheni ona ungiikara muno ri weterere ti itheru ni ukahingio na ndugatirio atiriri mundu mwitiri meriria make tima meriria make timarungiriru no mundu uria muthingu agatura muoyo ni undu wa gwitike gwake mundu mwitiri matuko mauga atiriri mundu mwitiri meriria make timarungiriru no mundu uria muthingu agatura muoyo ni undu wa gwitikia gwake mwathani ngai witu arogocwo na mariko matwira atiriri mwari wa ithatu nigukorwo uguorio uyu wetereire ihinda riria rituetwo waragia uhoro wa matuko ma muthia na ndungituika wa maheni ona ungiikara muno ri weterere ti itheru ni ukahingio na ndugatirio uhoro uyu turaririria ri about the coming of Christ ri uhoro uyu nduri hingo utagakinyanira uhoro uyu nduri hingo utagakinyanira mwathani ngai witu arogocwo ni uhoro uguka ni uhoro ugukinyanira mwathani ngai witu arogocwo ni uhoro ugukinyanira na nduri hingo ugutira ni tondu ni wiranirwo ni ngai uwiranire mwathani ngai witu arogocwo ni ngai uwiranire na no ni ngwariria andu aya hanini ndagika imwe mwathani ngai witu arogocwo ni thengio ni tondu wa uhoro ucio tuguthomaga thiini wa Habakuku igiri muhari wa ithatu na wa inya urauga maundu maya ni magakinyanira muthikiriria maundu maya kana ni meguikara niguo biblia thiini wa Habakuku yatwira muhari wa keri chapter 2 verse 2 it may tarry it may stay long but it is coming you know ni maroka kuguranirio kristo ni aracoka ni ma jesus christ is coming it doesn't matter whether you change or not whether you decide to believe in him or not jesus christ is coming and he is coming only to those who are ready those only who are ready if you are not ready Jesus Christ will leave you and you know that and you have heard of that maybe you have not believed in him but I'm telling you for the truth Jesus Christ is coming for the second time Jesu ni aroka you know andu aingi moyaga undu utari itheru tuoya undu utari itheru but this is serious undu uyu wi serious
ate Jesu Kristo ni aroka ndoraga kuhinga no woe hinda iraya muno tuthethukire tukue ngoro tunogio niguo no gukenare gukena ni mundu uri utekunogio ni uhoro wa Mwathani gukena ni mundu uri utekugaruruka gukena ni mundu uri utegukua ngoro ni tondu ucio Kristo asoka ni magatwarana Kristo asoka ni agatura muoyo wa tene na tene gukena ni mundu uri ukumenya hitho ya muoyo gukena ni mundu ucio ure uri umuthenya ingika atia nigetha ngie na muoyo wa tene na tene gukena ni mundu ucio muthikiriria nari korwo twariria Kristo nari korwo twariria kumenya Kristo nari korwo tu twariria muoyo wa tene na tene ni tondu ni ma ni kuri na igai ria mundu uria weriririe na igai ni muoyo wa tene na tene o toguo kuri na muoyo wa tene na tene ririkana noguo kuri na mwaki wa tene na tene o toguo kuri na gikeno gia tene na tene ririkana noguo toguo kuri na kiriro gia tene na tene ni kuri na andu magatura mariraga ni kuri na andu makahia tene na tene Mwathani Ngai twarogocwo uhoro wa tene na tene wina maundu meri na maundu maya ni muoyo kana hihi uhoro wa maithori uhoro wa kiriro gia tene na tene ni maundu meri tu turathingata kwi mundu urathingata maithori kwi mundu urathingata kiriro kwi mundu urathingata kuhia Mwathani Ngai twarogocwo tondu wahitia iguru ndukahitia mwaki maundu ni meri tu wahitia muoyo ndukahitia mwaki noguo niguo kuri na gutiragarurira ni tondu ni Mwathani warĩtie kiugo kĩa Ngai no nginya kĩhinge maandĩko maugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ wa Mwathani ũtakahinga gũtirĩ ũndũ wĩkĩrĩkanĩro-inĩ kana nĩ gaturumo gatakahinga koguo korwo ndũkwĩrirĩria muoyo ũmenye atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na irĩhi rĩngĩ akorwo ndũkarĩhwo na muoyo nĩ ũkarĩhwo na mwaki no ũkarĩra tene na tene mũthikĩrĩria na akorwo wagĩa na hitho ĩno yagĩirwo nĩ mũndũ ũyũ maandĩko marauga arĩ mũnene he was a person in government Mwathani Ngai arogocwo he was a leader he was a leader in government but he knew one thing even if I am a leader there is something I am missing and that is life maandĩko mauga atĩrĩrĩ agĩcema Jesu akĩmũria mũrutani mwega ingĩka atĩa nĩgetha ndũre muoyo ingĩka atĩa nĩ tondũ nĩmenyete nĩ kũrĩ ũndũ mwega ũkĩra ũtongoria ũyũ ndĩnaguo mũthikĩrĩria narĩ korwo wagĩa na kwĩrirĩria kũgĩa na muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa maandĩko Habakuku igĩrĩ mwari wa kerĩ yauga gũtirĩ hingo maũndũ maya matagakinyanĩra nĩ megũkinyanĩra ũndũ ũcio twetereire mũno ũndũ ũcio wĩrĩtwo kwa ihinda iraya tũkĩhonoka twakorire gũkĩrwo atĩrĩrĩ Jesu nĩ aroka rita rĩa kerĩ no na ũmũthĩ noguo kũrerwo na rũciũ noguo gũkerwo na ndakwĩra nginya ũke noguo gũkerwo nginya rĩrĩa Jesu Kristo egũcoka noguo gũgũthiĩ na mbere na kwĩrwo maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Johana rĩ John the Baptist hĩndĩ ĩrĩa okire rĩ remember John the Baptist kĩrĩa gĩatũmĩte oke rĩ okĩte kuga prepare the way go prepare the way nĩ tondũ kana kwĩra andũ prepare nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ aroka maandĩko maugaga ahunjirie ũguo nginya Jesu agĩũka ndarĩ na another message he never changed that sent the message message was the same that prepare because of Jesus Christ prepare because of Jesus Christ that sent the message yake ũguo nĩguo atũririe augaga na ithuĩ tũtibatiĩ gũcenjia message itũ nĩ kuga atĩrĩrĩ prepare nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ aracoka rĩa kerĩ are you prepared
Jesu agiuka to muthiri muthikireria no akuoe no athie nawe ino ni message ino ngagia matumaingi ino ni message ino ngagia matumaingi matiendaga kuigua no atiriri tutiracenjia uguo niguo tukuhunjia nginyoke uguo niguo guikara nginyoke na ndegutira ndegutira mwathani ngai twarogocwo ndegutiriria guka jesu kristo ni aroka na ndegutira mwathani ngai twarogocwo tuthome thiini wa ibuku riri haleluya I have another verse I want us to read. And that is Luke 21:28. Luke 21:28. Erauga atia? Mwathani ngai twarogocwo. Luke. Luke. Mwathani ngai twarogocwo. Luke. 21:28. Luka 21:28. Erauga ya gukurwo ni kuhiririe hedere maundu macio makambereria gwikeka hedere maundu macio makambereria gwikeka ri mukarugama mutire mitwe yanyu na iguru ni gukorwo hede yanyu ya gukurwo ni kuhiririe mwathani ngai twarogocwo ni gukorwo hede yanyu ni ya gukurwo ni kuhiririe ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩa gũtiira maitho maitũ na igũrũ tũrorererie mwathani twage kũhũgũkĩra ũndũ ũngĩ nĩ gũkorwo riita riitũ rĩa gũkũrwo kana ihinda rĩa rĩũka rĩa mwathani nĩ rĩkuhĩrĩirie the coming of Jesus Christ is very near mwathani ngai twarogocwo it is very near rĩũka rĩu rĩa mwathani Jesu Kristo ihinda rĩa gũtiira nĩ ihinda rĩa kwaga kũgarũrĩra kana kũgarũrũka kana gũcenjia kĩrĩa wĩtĩkĩtie ĩtĩkia Jesu Kristo mũthikĩrĩria nĩ tondũ nĩ aroka na ndagatĩra nĩ tondũ nĩ aroka na ndegũtĩra that is Luke 21:28 tũthome ibuku rĩngĩ thĩinĩ wa Jakubu ibuku rĩa Jakubu rĩ chapter number 5 and verse number 8 irauga atiriri ona inyuĩri kirĩrĩriai na mwĩhande wega tondũ mwathani arĩ hakuhĩ gũka kirĩrĩriai rĩ nĩ ihinda rĩa gũkirĩrĩria na rĩa kwĩhanda wega nĩ ihinda rĩa gũkirĩrĩria na rĩa kwĩhanda wega nĩkĩ tondũ nĩ gũkumĩra maũndũ maingĩ mũno na megũtũma andũ magũthũngũthia ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ ratiri-inĩ rĩa gũkũgeria rĩa kũngeria gũthikĩrĩria ratiri ya kũũria atĩrĩrĩ ũkũgwa mwena ũrĩkũ kota ngĩ ritũhia wĩti yaku mwena wa ngai mwathani ngai twarogocwo we are preparing nĩ tondũ kristo he is very very near maandĩko mauga atĩ ona inyuĩ-rĩ kirĩrĩriai na mwĩhande wega tondũ mwathani arĩ hakuhĩ gũka ngai witũ nĩ agũteithie ngai witũ nĩ andeithie it is everybody go prepare mwathani ngai witũ arogocwo o mũndũ nĩ a prepare hake ehande wega nĩ tũikarei tũiguĩte tũtigathũngũthie nĩ thĩna ĩna maũndũ maingĩ mũno nĩ ihinda rĩa andũ gũthũra ngai nĩ gũkũgĩa na gũthũra ngai kũingĩ nĩ gũkũgĩa na andũ kũnoga kũingĩ nĩkĩ tondũ andũ maraigua ta metereire ihinda iraya kamũndũ wetereire mĩaka igana
kaigutura thino guturagwo miaka igana guthikiriria ni miaka igana bi oturite tondu rauga ni wetereire muno ni mwetereire muno ni miaka igana oturite tareke tuyurani ni tutige gutaro horo wacio metagirira tara we wetereire miaka igana. How many years have you waited for this God? How many years have you waited for God? Then you are tired. And why are you tired for God? Why are you tired for God? How many years have you waited for this God? Don't be tired. Don't be tired. Continue waiting God. Zina bere gweterera Ngai. Wait God patiently. Na dukaro re muramweterera nao. Tutireterera Ngai nawe. Direterera Ngai yakwa. Mweterere haku muthikireria. Ngai aroka kuoya. God is coming to pick those who are ready. If you are not ready, He will not waste the time on you. Mwadhani gaito arogozo. Hedele ya gai aroka. Aroka kuwe ya ori ya weredi. Ori ya weredi. Osio durete. Neko tuweka rede netodo wa mwadhani. If you are not ready. If you are not ready. You will miss heaven. You will miss heaven. Heaven is not for don't care. Heaven is for those who are humble and those who will trust in Jesus Christ. If you don't trust, and not only trust, God, Jesus does, you know, God does not need those who only trust, but confess. Have you confessed that Jesus Christ is the Lord? Kana no kuhitha ni yogo tu, nyonekagede mwena wagai. Tu hitha na gya neto ndo wa maitho ma andu tabaru utige ku concentrate na andu tabawe eri kuri andu gicivi horo wa Ngai. Ngai wika uria Ngai akuonaga atia uria Ngai kana Ngai ni arona sincerity theini waku. Only that, only that. Na tutirathie na andu ne nie mwenyewe ndicuranie ndetabe Deete kamu semaniyo. Deoria siuria le. Negogia na aja. Negogia na aja. Omodhi oneke tureda. Omodhi oneke turediria. Turediria ke? Kuigwa negoradimu. Kuradimu we muradimu kutike. Maudo. Netu tike kweriria maudu maria orede tulea he. Netu eriri maudu maria tuetele ide. Maudu maria twetereire ni riuka ria mwathani turi ehira thimo muthikiriria. We are already given the blessings. Turi ehe turi aringira ciama ni tutige gucike ciama icio already ciama ni ningiku nare korwo wamenya gutura gwaku ni kiama nare korwo guiko wamenya gutura we mugima utare murwaru kana thibitari ni kiama ni kiama kiriku kingi uretha. Nesia maire kwa ike turani ikata Modi kereria. Nekia makina kwa ike urani ikata. Aleluya. Gotura kwa kune kiyama. Sia mwore dewe nasionu wale kune jihoma. Vigatari uduri otari urani anaguru. Kiria ithuo ta tutare twegwatira no muyo irathimo twina cio na nicio tutura kuthingataga ciama twina cio na nicio tutura kuthingataga. We have wasted time na maudu maria already tuhetu handu tuthingate undu uria tutari naguo. Mwathani Ngai twa rogoco kiura thingata already wina kio thingata nduri utari naguo no nduri atuika utari naguo no moyo
agikorwo ndurura wigwatira agikorwo ndurura confess Jesu Kristo ni mwathani kiu nokio kindu kiria utari nakio thiini wa muturire nagikorwo wagia na hitho enu ya kumenya uguo kuma umuthi wanjiriria tu an effort kwirutaniria tu ni tondu wa kiundu kiu kimutari na nio kwigira nakio tewitworwo ugucu umuthi njukire gukwira Jesu ni aroka na ndaraikara. That is the only thing dead aquaria. Ne todo ni ni weje tere. I'm only waiting on Christ. Coming, the second coming of Christ. Eyo no yo jetere. Eyo no yo jetere. Mwathani ko itwa rogo so. Second Corinthians. Nigetha deki. Eno ni obasi yako ya mwitho, ya mwisho ndirathoma. 2 Corinthians chapter number 9. 2 Corinthians chapter number 9. 2 Corinthians chapter number 9 and verse number 6. Write that there. Ririkana yo mundu uryo handaga tunini akagetha tunini na ke uryo handaga nyingi akagetha nyingi. Hata maundu mari urenda kugetha hata kuri urenda gukagetha kiri ora hata nikio kagetha wa hata ni tondu wa muoyo kiu nikio kagetha wa hata maundu mathino no mo kagetha wa hata mwana wa Ngai kuno ku kagetha. Now when I'm saying about planting, it is not planting. Todo tuigua kuhada. Meshire maituma wako horo wa bia kuhada. Eto ntuwage you plant. You know, ntuwage menire panda begu, panda begu. I'm not talking about that. I'm not talking about that. Naniedi hujagene todo wa bia. I preach. Negeda. Tumenye kure tuwa hada. Nakire tuwa hada. Hada ni tondu wa muoyo na nie ndiraria kuhanda bia ndiraria kuhanda atiriri thiini wa Ngai gucika riria ndirathoma kiugo kia Ngai ni nie ndireguna maki kia Ngai gukihanda thiini wakwa kugia umenyo wa kiugo kia Ngai ni uguni ndiragia thiini wakwa kiria ndiramukira kuma haha ni nie kiraguna. The more I plant in my spirit, the more dira thiini wakwa kiugo giki ni ngukigetha na ngukigetha na wiingi ndigukigetha na unini ngukigetha na wiingi na ni muoyo giki kiugo nikio muoyo giki kiugo nikio muoyo muthikiriria nie ndio riria waigua uhoro wa kuhanda uhandaga ki wiha ndire kiugo giki kia Ngai thiini waku umenyo wothe wiha muoyo wothe wiha kiria giothe urabatara kiha gutura gwaku ni kiugo giki mwathani Ngai twara ugucu kiugo giki ngwete kiugo o kiria nyanjiriirie nakio twanjiriirie na ibuku ria Hibrania twanjiriirie na ibuku ria Hibrania 10 tusokera muhari ucio nigetha ndikie ni nyendete muno muhari uria ndanjirithia naguo ngarikiriria naguo ni tondu hau niho message ikoragwo na kana niho ngoragwo ndutite message Ahibrania 10 muhari wa 37 iragwo atiriri ni undu kahinda o kanini gathirari uria waguka ni eguka na ndetithia kahinda kau kanini gakirie guthira na gathira ni aroka maandiko matwira ndetithia it is upon you it is upon me prepare yourself wiharĩrĩrie na ni ndĩharĩrĩrie tondũ ndaratĩra mwathani Ngai twara ũgooco
tondu ndaratira na ndegutira haleluya ndegutira haleluya nindarikia kiugo kia ngai thii na mbere kwiharĩrĩria na ngai witũ nĩegũgwĩka maũndũ mega reke ndĩkĩrĩrie hau na ona ngĩrĩkagĩrĩria ndikũriganĩrwo nĩ mũndũ ũcio wĩ hau ũrauga niĩ nĩnda prepare I am prepared kana nĩ ndĩrenda kwĩharĩrĩria kana ũroria togũo twathoma thĩinĩ wa Luka 18:18 mũndũ ũcio wathire kũrĩrĩria mwathani ũhoro wa hitho ya muoyo angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda kũmenya hitho ĩyo ya muoyo nĩ ũgũtongoria thaa ici ngwĩre atĩrĩrĩ ũhoro ũcio rĩ wa muoyo rĩ nduonekanaga na ũndũ ũngĩ tiga kuga Jesu Kristo nĩ mwathani na maandĩko marauga atĩrĩrĩ ũngĩenda kũhonoka rĩ kana ũndũ ũrĩa tũtongoragia naguo mũndũ ũrĩa ũrenda kũhonoka rĩ tũmũtongoragia na ũndũ ũyũ wa kuga nĩ gwĩtĩkia mũndũ etĩkagia atĩ Jesu Kristo nĩ mwathani na nĩ akuire na akĩriũka na nĩ akuire na akĩriũka na ũmũthĩ aikarĩte gũkũ-inĩ kwa ũrĩa kwa mwene hinya wothe if you believe that akorwo nĩ wĩtĩkĩtie gũkũ you confess ũtuĩtua rĩu rĩa kuga nĩ gwĩtĩkĩra mwathani ũyũ you confess uge Jesu Kristo nĩ mwathani nĩguo ndĩrenda ũcokere angĩkorwo nĩ ũrenda kũhonoka uga Jesu Kristo nĩ mwathani mũthikĩrĩria nĩ wahonoka na to kũhonoka wahonoka muoyo ũcio ũrengwo nĩ mũndũ ũcio tũrathoma thĩinĩ wa Luka 18:18 rĩu nĩguo wagĩa naguo muoyo wa tene na tene rĩu wĩna muoyo wa tene na tene mũthikĩrĩria enda ũtĩrimo atĩ igũrũ matu-inĩ gĩkeno kĩrĩa kĩrĩkuo nĩ tondũ waku nĩ gĩkĩru nĩ tondũ igũrũ maũndũ mothe marũgamaga nĩ tondũ wa mũndũ ũcio wahonoka gũkagĩa na ũhoro wa gũkenererwo ũkĩamũkĩrwo thĩinĩ-inĩ wa muoyo na wĩ mwamũkĩre no na ithuĩ nĩ twakwamũkĩra arĩa twĩtĩkĩtie welcome karibu sana kũrĩ arĩa metĩkĩtie na arĩa mena magĩte na muoyo na tũkwĩre nĩ ũgũtorania nĩ tondũ nĩ tũtoranĩtie na wĩtĩkĩre ũhoere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie rekei tũhoe ngai mwega na mũtugi nĩ thengiũ baba nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩa ndauga wĩ ngai mwega na ndauga wĩ ngai mwĩhokeku baba nĩ wega mũno makĩria nĩ tondũ Jehova ngai wa matu-inĩ wa mũndũ ũyũ wetĩkĩra kũhonoka mũthenya wa ũmũthĩ ndamũhoera nĩgetha ũmũtũrie ndamũhoera nĩgetha ngai wa matu-inĩ ũthiĩ na mbere na kũmũruta kiugo gĩaku ngai ũthiĩ na mbere na kũmuonia njĩra ciaku baba nĩgetha acimenye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya ndauga atĩ mũndũ ũyũ ndegũcoka na thutha no nĩ mũtorania na nĩ arĩkĩtie gũtorania na nĩ egũtũra thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ thengiũ baba nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire ithe witũ nĩ ndagũcokeria ngatho ithe witũ nĩ ndakwambararia na nĩ ndauga gũtirĩ ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova ithe witũ na mũthamaki wa thamaki nĩ ndakwambararia nĩ ndagũtĩa na nĩ ndauga gũtirĩ ngai ũngĩ ũhana tawe baba amũkĩra ngumo na ũgoocĩri ciaku nĩ wega nĩ tondũ wa kanya kau watũhe ga kũigua kiugo gĩaku mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa watwarĩria nĩ twamaigua na ngai wa matu nĩ twamekĩra ngoro-inĩ ciitũ baba reke maikare hau mwathani na matuĩke ma gũtũririkanagia o mũthenya nĩgetha tũririkanage atĩ nĩ ũroka na ndũraikara mwathani na nĩgetha mũthamaki wa thamaki ngai wa matu-inĩ tũigĩre na muoyo wa tene na tene tũthiĩ na mbere na gũthingata wĩtĩkio ũcio ngai wa matu-inĩ twetĩkirie ũkĩambĩrĩria baba tũthiĩ na mbere na kũũthingata tũtikanoge tũtigwetereire ihinda iraya mũthamaki wa thamaki tugaga nĩ tũgwetereire kwa ihinda iraya no tũtagĩtũũrĩte mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno Jehova ngai wa matu-inĩ reke twĩcũranie o mũndũ o mũndũ atĩ tũtũũrĩte mĩaka igana
na tugwetereire ihinda rĩigana atĩa muthamaki wa thamaki na ngai wa matu-inĩ twĩrirĩrie gũthiĩ na mbere na kũgiginyana gũikara tũkirĩrĩirie gũikara tũgwetereire na tũtigathethũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ciaku amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ciaku ithe witũ nĩ ndagũtĩa nĩ ndakwambararia baba na nĩ ndauga gũtirĩ ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ thengio mwathani nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ciaku baba amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ciaku ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ thengio mwathani nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia na nĩ ndauga gũtirĩ ngai ũngĩ ũhana tawe mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ciaku Jehova nĩ ndakwambararia mwathani nĩ wega nĩ gũtũhe kanya gaka ndĩragũcokeria ngatho ũndũ ũyũ tũtingĩwoya ũrĩ ũndũ wa kawaida mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho baba nĩ kũhe kanya nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mahinda maingĩ njethaga kanya ngaga mwathani ga gũka kũhutia no ũmũthĩ nĩ wahe kanya mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndauga nĩ wagĩrĩire nĩ wega nĩ kũhũthĩra nĩ wega nĩ tondũ woguo ndaria kiugo gĩaku mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ciaku ithe witũ nĩ thengio baba nĩ thengio mwathani nĩ ndauga gũtirĩ ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ciaku rathima mũthikĩrĩrio wothe wathikĩrĩria kiugo gĩkĩ ngai no ũthiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega na kũmwĩka maũndũ ma ũtugi baba tũngĩkona kanya kangĩ mwathani ga gũthiĩ na mbere na kwaria kiugo gĩaku ngai no tũgũthiĩ na mbere na gũcokeria ngatho na tũngĩkona nĩ wagĩrĩire na nĩ thĩinĩ waku na wa mũrutĩ Jesu Kristo ndahoya ndacokia ngatho amen and amen nĩ thengio mũno mũthikĩrĩria igai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ wega nĩ tondũ wa gũka nĩ thengio nĩ tondũ wa gũikara hau waigua kiugo kĩa ngai igai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega nginya rĩrĩa rĩngĩ ngai witũ egũtũhe kahinda ga gũka tũtũngane na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwĩruta kiugo kĩa ngai ngai witũ amũrathime na ngai witũ amwĩke maũndũ mega na tũrĩkĩrĩrie na kuga rĩu surely goodness and mercies shall follow us all the days of our lives and we shall dwell in the house of the Lord and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen and amen. Thank you. Thank you. Shalom, shalom. May God bless you and may God do you good. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Asante. Kings, rĩu ĩcangararĩte na rĩtwa rĩerũ ta ũtheri wa rũcinĩ. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũcenjeria rĩtwa. Na rĩu tũrĩtagwo Kings Voice Media Services. Nĩ twĩhokeirwo ũtunga mwerũ na mĩbango ya Ngai no nginya ĩkinyanĩre. Ngai menyerera ndikagwe o ta ũrĩa ũnjĩrĩire na ndũkareke ũru ũndorie. Ũkai inyuothe tũtambũrũkie kiugo thĩ yothe mũtambo-inĩ wa Kings Voice Media Services. Gũkũ titakuo kumagwo.